Jesu kigongona githeru, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ, na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, wĩhokeku-inĩ waku, njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengio Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Mĩthingi yothe ya Saitani, mĩthingi yothe ya mũcukani, mĩthingi yothe ya ndamathia ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbara nĩ ũmĩng'aũranĩtie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa, Mwathani wakwa wenjeire kanitha waku. Gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene, no kĩnyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima, wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũrĩu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkaigue thĩna kũharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na nĩwe mwene kĩo, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame wĩra-inĩ ũyũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na itonga cia thĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, no ũtũũro wa thĩ nĩ wa mahinda na mathaa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ ona ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga, andũ makabaca na makagwa, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo twehoka kiugo gĩaku, nĩkĩo twehoka ũnene waku, nĩkĩo twehoka ũthamaki waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe.
tweiga hariwe tugikwira ni thengio, tweiga hariwe tugikwambararia na tugikugoca. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
magakire karuthi ya irathiro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩthengio Mwathani, we ũtũũraga muoyo. Wanaruta wĩra na arutwo aku, mbara ĩkaneneha. Wanaruta wĩra na andũ aku, magoka gũthitangwo kũrĩ we. Nĩmanathitangwo kũrĩ we, nĩmaremirwo nĩ kũingata ndaimono thĩinĩ wa Aroma 9. No Ngai wanahotana nĩ tondũ nĩwaragĩrĩria kĩrĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩtwagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tondũ roho wa mũfarisai nĩwarahũkĩte nĩgetha ũhukie na ũng'ũrie kĩrĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Thitango nĩ nyingĩ iria irĩ tũnua-inĩ twa afarisai. Thitango nĩ nyingĩ iria tũnua-inĩ twa andũ arĩa matakwendete, andũ arĩa makũnyũrũragia maiyũrĩtie thitango tũnua-inĩ twao. No Ngai marekere nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Wĩra waku worotetwo ũkĩenda kũhotomio nĩ mũmena Kristo, no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩra waku nĩ ũkũrũgamia na nĩ ũrũgamĩtie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra na ũkahe wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mahe kwĩhanda wega na kũrũgama wega, matekũmakio nĩ roho wa mũfarisai, matekũmakio nĩ roho wa mũsadukai, matekũmakio nĩ roho wa andĩki marũa. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mawatho-inĩ, matiũhĩgĩrĩire watho-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, matiũhĩgĩrĩire watho-inĩ wa roho mũtheru wa Ngai. No Ngai tũteithie nĩ tondũ nawe Jesũ Kristo wamacokagia maandĩko-inĩ, ũkamoria kaĩ mũtathomete ũrĩa Musa oigĩte. Ũguo na watho ũrĩa maragia wa Musa matiaũĩ, ona matiaũmenyete na matiataũkĩtwo nĩguo. No nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩĩhokeku, kiugo gĩaku nĩ gĩtheragia, kiugo gĩaku nĩ gĩthondekaga, kiugo gĩaku nĩ gĩkaga maũndũ manene. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda Ngai kĩgongona kĩa ma, twatambũrũkia moko maitũ kũrĩa methunĩte, ũtuĩke wa
kumahonia na kumakunjura moko maitu ni methunite no riu daimono itirenda moko maya mahonio daimono itirenda mĩĩrĩ ĩno yohorwo nĩkĩ roho wa mũfarisai warahũkĩte ũkanyitana na roho wa mũpinga Kristo no Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo gũtiramakania nĩ mĩthenya ĩrĩkũ gũtiramakania nĩ ihinda rĩrĩkũ tatĩ arĩa arwaru nĩ mekũhona arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya kũgerera kanua-inĩ ka ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte na ũkamũra ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku tũrorete kũingĩra ithaithana-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na mabataro tũrorete kũingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na ruo tũrorete kũingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa moko mao methunĩte moko nĩ methunaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ yonjaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ no nĩ ndĩrenda kwarĩria ciĩga cia andũ aku arĩa matwĩroreire na arĩa matũthikĩrĩirie iria iratura na iria ciĩna ruo ũtukũ wa ũmũthĩ ngĩaria kũhona na kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hinya wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ rĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ hinya wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ rĩa ciĩga-inĩ ici citũ nĩgetha moko maitũ matambũrũka wonje witũ wathira wathe witũ wathira nĩ tũkũhota kũrũhia na tuge Jesũ nĩ mwathani mũndũ ũyũ guoko gwake gwatambũrũkirio mũthenya wa thabatũ ũguo gũtiarorirwo mũthenya kwarorirwo kĩrĩa ũrohora na kĩrĩa wokĩte kuohora nĩ ũkuĩte na ũkariũka ũkoima kaburi-inĩ na ũrĩigire wĩra nĩ warĩka mwathani ũguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrenda kwaria kũhona igũrũ rĩa mũndũ o wothe ndĩrenda kwaria kũhona igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrwarĩte arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ arĩa magĩte ũndũ mangĩka ndaria kũhona igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania wonje wao ũkinyĩte ha afarisai no mahingĩrĩrie ũtungata ũyũ afarisai no mohe ũtungata ũyũ no matikuoha kũhonania tondũ kũhonania kũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu kũhonania kũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru kũhonania kũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki afarisai ona maria ona meka maũndũ marĩa megwĩka ona moiga maũndũ marĩa megwĩka kĩrĩa ũcirĩire kuohora nĩ ũkuohora kĩrĩa ũcirĩire kũhonia nĩ ũkũhonia kĩrĩa ũcirĩire kuomora nĩ ũkuomora nĩ tondũ we nĩwe Ngai afarisai managiria afarisai manahingĩrĩria no matianagiria kũhonania kuonekane matianahingĩrĩria hinya wa matu-inĩ wonekane ona rĩu mũthamaki wa thamaki afarisai marũgamĩte na makehanda matiĩgirĩrĩria hinya wa Ngai witũ wonekane matiĩgirĩrĩria ũhotani wa Ngai witũ wonekane managirĩrĩria ndũkũingĩra thabatũ no wanaingĩra kuo no weka maũndũ manene wanaingĩra hekarũ-inĩ no ũkahotana nĩ tondũ we nĩ mwene hekarũ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti kanitha ciohoranaga ti hekarũ ciohoranaga we nĩwe wohoranaga korwo hekarũ nĩ yohoranaga mũndũ ũyũ guoko gũkũ kuonjete atũrĩte hekarũ thĩinĩ atũrĩte thunagogi thĩinĩ no ndohoretwo ona ndahonetio no rĩrĩa waingĩrio thĩinĩ wa thunagogi yao hinya waku ũkĩonekana guoko gũkũ wonje ũgĩthira ũguo nĩwe ũraruta wĩra ti makanitha kũrĩa tũthiaga ti makanitha kũrĩa tũikaraga tũhunjagĩria ona kũrĩa tũrutagĩra magongona maitũ we nĩwe ũraruta wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio ndaria kũhona mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ twĩ hema-inĩ ĩno mwathani warĩte na wambaga hema ũyũ Ngai kĩgongona kĩama arĩa mekũmĩingĩra na mabataro nĩ ũkũmohora na mathĩna mao nĩ megũthira nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ afarisai nĩ monaga wonja wa mũndũ ũyũ afarisai nĩ monete wonja wa arutwo nĩ monete ng'aragu ya arutwo nĩ monete thĩna wa arutwo andũ othe mahota gwĩciria thutha wa kanitha gũtirio mĩrango andũ aku nĩ megũthira ndungata ciaku nĩ ikũhũta no tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo ĩno nĩ ng'aragu yonirwo nĩ afarisai na magĩthitangwo nĩ tondũ wa gũtua ngira cia ngano magĩcihuta makĩrĩa atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki igogo itithirĩte iria wanahũthĩra gũtwarĩra andũ aku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua andũ aku nĩ maikare meiguĩte mwathani andũ aku nĩ maikare memenyete Ngai
nĩ gwaku Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũtekũruta wĩra ũrĩa ũcirĩire kũruta. Ndwahonanirie nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ, wahonanirie nĩ tondũ wokĩte kuohorana, wahonanirie nĩ tondũ wokĩte kũhonania. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndwathikĩrĩirie mathitanga ma arutwo magĩthitangwo nĩ Afarisai nĩ tondũ nĩwe wamathurĩte na ũkamamũra. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, iheo iria ũrekereirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya cia ũtungata citikũhingĩrĩrĩka, o harĩa irĩ nĩ ũgũciarahũra. Ciambararia moko mao na igũrũ, bũrũri nĩ ũkũhona. Ciambararia moko mao na igũrũ, andũ aku nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia, hotana na wonanie hinya waku, hotana na wonanie ũnene waku, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũkumia, nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũũgĩria mũno mwene thayũ, mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra kanitha waku wa mahinda ma marigĩrĩrio tha. Ũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Arahũra hinya waku, arahũra arĩa makomete itanda-inĩ, arĩa monjete Jehova Ngai kĩgongona kĩa mamaririkane, arĩa makomete nĩ mĩrimũ marahũre, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, arĩa matarĩ na gĩkeno harũrũkia gĩkeno, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe matwĩroreire, arĩa marĩ na arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ mekũhona. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ ndaiga nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa morĩtwo nĩ thayũ harũrũkia thayũ, arĩa morĩtwo nĩ gĩkeno harũrũkia gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki. Roho wa Farisai nĩguo tũragithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Farisai nĩguo tũragithia kĩene, tondũ ti hĩndĩ marutia kũhĩnga wĩra waku, maũrutirie kuuma kĩambĩrĩria, makĩgeria kũhĩnga arutwo aku, makĩgeria gũkũhĩnga no matiahotire. No meciririe nĩ matũrania rĩrĩa magũcuririe mũtharaba igũrũ, no we ũkĩmera wĩra nĩ warĩka, ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ anabii, ũkiuga wĩra nĩ warĩka, ũkiuga ũhotani nĩ wonekana, no ũkiuga mohoro nĩ tondũ matiĩ ũrĩa mareka. Ũguo matiohĩgĩrĩire maũndũ ma matu-inĩ, matiohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa njĩra ya kĩroho, matiohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma matu-inĩ, mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mawatho marĩa marĩ mao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Arahũra ngoro cia andũ aku, aria kiugo gĩa tha ngoro-inĩ cia andũ aku, aria ũhotani wa tha ngoro-inĩ cia andũ aku, nĩgetha tha na gĩtĩĩo cionekane, tha na ũtugi waku cionekane, tha na ũtonania waku cionekane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mũthamaki mũnene wa nene, ndaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku. Andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya me moko-inĩ maku, athamaki aitũ na atongoria aitũ me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na maciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa maciarĩirwo mabũrũri macio ma nanja na nĩ a Kenya, Jehova mũthamaki wa thamaki me moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Mathayo 11 mweri wa 28 ikuga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nĩkĩo Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe, na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai,
ndatonya thiini wa prayer cells magongona marutetwo ciugo ciaretio indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki ni ndaciharagania ni ndacihurunja thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũcaĩte no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere tunainamĩrĩra Ngai ici tukimenyaga nĩ ũru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ
marĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgatwarwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio nĩ akũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma matu-inĩ nĩ makambĩrĩria
kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. No kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri ukai kuri nie inyuothe munogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nikio Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetikĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells magongona marutĩtwo ciugo ciarĩtio indo ciothe Ngai maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega tũrekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ atindanĩtie na niĩ na akamenyerera wega na akahe gĩkeno kĩa igũrũ. Gĩkeno kĩa igũrũ, gĩkeno kĩa matu-inĩ gĩtionekaga oro ũguo nĩ Ngai ũkĩheanaga na nĩ Ngai ũkĩrekagĩrĩria. Ũguo nawe ũgĩe na gĩkeno kĩa matu-inĩ na ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũmenyerere uge wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha mĩĩrĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga
twanyitana moko na tukoiga wi Ngai o ruo ruria mundu agereire thiini waruo Ngai kigongona kia matu-ini thina uria mundu agereire thiini waguo Jehova muthamaki wa thamaki humura andu aku ni tondu witagwo Ngai. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe wira-ini uyu muriithi mwega. Ndahoya utwarane hamwe nani ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahoya gwitikirika niwe Ngai, ni njui maitho-ini maku ndi kindu ki magigi. Ndahoya andu aya gwitikirika niwe Mwathani na kigongona gikiaria gitikarore uhuthu witu, gitikarore wonje witu, gitwariririe tu ni tondu wa thakame ya gaturume. Na ithuĩ tugie na uira ati tiga ni thakame ya gaturume tutingĩhotanĩirwo mũhuro. Amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni. Na cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nikio Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetikĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai,
ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtheroria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, na ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere twanainamĩrĩra Ngai ici, tũkĩmenyaga nĩ ũru tũreka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ witũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ wega ũgĩe na gĩkeno, nĩ tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo, na ndwĩtĩtwo nĩ mũndũ. Korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no akũbute wĩra, korwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte no agwĩtie kĩheo gĩake. Na tene kwĩ hĩndĩ kwagwatanagio macembe na mathanwa matũũra-inĩ na ngĩo cia mĩgate. Mwathani arogocwo. Na mwaiguĩkanga ta mũrugire mũno rũkagĩrwo, mũkarũgamĩrĩrwo hau. Ngai nĩekĩte wega nĩ gũtuohora ũkombo-inĩ ũmwe. Icembe rĩetio na ithanwa rĩeragwo ũmenye nĩ rĩa ithe wa ng'ania, ũguo ũthiĩ ũrĩkangie ũcokie. Kwamenyeka mũthuri hakuhĩ kũinũka, ithanwa rĩkagĩrwo, na rĩngĩ ona ndũkũrĩkĩtie gwatũra tũkũ. Gũtirĩ na thĩna, nĩ tondũ nacio iheo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ iheo itangĩcokerwo mũndũ. Kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai kĩa ũhonokio, gĩa kũmenya kuuga Jesũ nĩ Mwathani, menya ndũngĩcokerwo nĩ mũndũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩratũtongoria mũthenya o mũthenya. Mwathani arogocwo mũno. Irio ici citũ cia o mũthenya rĩ, ũracikua atĩa? Nĩ ũrahũna nĩcio? Irio ici citũ cia o mũthenya tũigire atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai o mũthenya, korwo no mũririkane, na tũkiuga irio citũ cia gũtũigana kana irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrabatarania. Na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũmonete na maitho na magatũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na atwarane hamwe na ithuĩ. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ũiganĩre tu nĩ tondũ wa Mwathani. Maũndũ mothe ũrona marĩ moru, marĩ mega, no marĩ ikinya mũico. Gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrogũtongoria wĩra-inĩ wa Ngai, thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ mũnene, thayũ wĩ hinya. Ngai witũ aroũrekereria igũrũ rĩa meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ-inĩ waku, na Ngai arokũhe thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ.
na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩnjereire wabici mũthenya wa ũmũthĩ, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire audio, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire maandĩko, ngera Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ ngũreganaga na ikuũ, nĩ ngũreganaga na maroho marĩa maikagio makoraga mũndũ ngoro. He roho ũikagio ũkoraga mũndũ ngoro, ũkaiguaga wĩ discouraged, ũkaiguaga nĩ worwo nĩ hinya, ũkaiguaga nĩ waga thayũ, na ũndũ ũcio nĩguo ndatinda ngĩhoya nĩ tondũ waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ itũũra rĩa Njathai-inĩ. Mwathani akũrathime, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkae kũũrwo nĩ hinya, tondũ thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo. Thĩ ĩno ya Ngai maũndũ mekuo, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matũnganaga makagĩa na mahoya, makĩririkana wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndĩmũthererie ndĩmwĩre ndirĩ mũndũ ndũmĩte ngoiga mahoya mathire, ndirĩ mũndũ hete wĩra. Kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire no kiugo kĩhũthũ mũno, ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua mũrori wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩ merore, nĩ tondũ nĩ andũ ete nĩ Ngai, nĩ andũ athure nĩ Ngai, na nĩ andũ amũre nĩ Ngai. Ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua sob steward, tondũ kũrĩ andũ mendaga kwĩnenehia. Niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie bishop mũno, niĩ niĩ nguhĩrĩirie Archbishop John Gĩthirĩ mũno. No, Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩna namba ciakwa na nĩ mwaragia na niĩ direct, tiga kũgerera he mũndũ, tiga gũthikĩrĩria mũndũ. Angĩkorwo nĩ mwambĩrĩirie ũtungata, thiĩi na mbere na gũtungata, and you have power and authority, and you have all the apostolic cover ya kũhota gũtuĩkania cieni-inĩ iria mũndũ wa thĩ atangĩtuĩkania. Kũrĩa mũgũtuĩkania, kaba ĩrĩa ndĩmũigĩire na ĩrĩa ndĩmũhete ĩna hinya, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩtĩkie ũguo, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhe hinya mũno, na mũnyitane mũno, na mũmenye maandĩko moigaga ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, atĩ ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio mothe maikie kĩhera kĩũru. Ndũkae gũtuĩka ngi ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio ona marutĩirwo wĩra mũnene atĩa, ona mathagathagĩtwo atĩa, maikie kĩhera kĩũru. Ndũgaikie kĩhera kĩũru wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ngi ĩmwe. Ndũgaikie kĩhera kĩũru na ndũgatuĩke ngi. Bwana asifiwe sana. Na maguta ũmenye nĩ marutagĩrwo wĩra mũritũ, na no ũtũme mathũke nĩ tondũ wa ngi ĩno. Ngi nĩ iragia mũndũ ngoro mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngi no yũke ĩ mũndũ na kanua kayo. Ngi no yũke ĩ mũhunjia na kanua gake. Ngi no yũke ĩ apostle, ngi no yũke ĩ archbishop, ngi no yũke ĩ pastor. Bwana asifiwe sana. Na no yũke ĩ mũcirika. No menyerera mũno ndũkae gũthũkĩrio anointing yaku na matua marĩa ũtuĩte nĩ ngi. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Ndũkae kũnyararwo ũtuĩke atĩ ũgũthũkio nĩ ngi ĩmwe. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, na nĩ mũkũnjĩra nĩ maandĩko macio meha, macio maragia ũhoro wa ngi ĩmwe. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ harĩa makĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, no ũmenyerere ndũkae gũikĩrio kĩhera kĩũru nĩ ngi ĩmwe. Ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru, tondũ ngi ĩmwe nĩ ĩthũkagia maguta ma mũmathondeki. Ũngĩkorwo ũgĩcunga maguta ona marĩ ma ng'ondu kana marĩ ma kĩ, wone ngi nĩ yarika kuo thĩinĩ na rĩngĩ maguta moima mahiũ, ngi ĩyo ĩkũhĩa na ĩtuĩke thubu hau, nĩ ũkũigua ruo na nĩ ũkũigua thĩna, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũgũikara na ngoro njũru, nĩ ũgũikara na ngoro njũru,
tondu maguta maku nĩ maingĩrirwo nĩ ingi. No ukorwo uthondekete maguta nduramu 3 moke maingĩrwo nĩ ingi, no ũrĩiguaga kaũndũ kau gatarĩ kega. Mwathani arogocwo. Na nĩwonaga ona ingĩingĩra cai-inĩ, tiga andũ arĩa matemenyete, no thikĩrĩrie haha, andũ a Ngai ti akũrĩaga makoro. Ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki wa ngi, na ngi nĩ ihũthagĩrwo nĩ Saitani, okorwo mũtirĩ mwamenya. Nĩ harĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ Saitani ciũmbũkaga. Yoka yaingĩra cai-inĩ waku, tiga kuga niĩ ndingĩte, ũkahuha ũgaita. Amba ũrie Ngai atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndekĩrĩirwo cai handũ, ngi ndiũĩ kũrĩa yoimire, ĩgĩũka ĩkĩingĩra cai-inĩ ũcio. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime andũ a Ngai. Njokira habu, Ngai akũrathime mwena Robert Mathenge. Nĩ ndona nĩ kũherethio 10 kwambĩrĩria 1. Nĩ ndona twĩ maitho. Ngai amũrathime mũno. Gatagatĩ-inĩ ga cai ũcio rĩrĩa wagĩire ngi, niĩ nĩ hiũha kwamba gwĩciria maũndũ-inĩ o mothe. Ngiuga ngi ĩ maandĩko-inĩ. Nĩkĩ ĩkaga? Nĩ gũthũkia thũkagia maguta mamo mathondeki. Ngĩra mwene mũkawa, tahe thaburia horie cai. Na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Akiuga hiũhĩte. Thĩinĩ wa gĩkombe-inĩ kĩrĩa ekĩrĩte, harĩa thĩ kona-inĩ, harĩ na cukari wa nguru. Ndiũĩ kĩndũ kĩahana cukari wa nguru, ndiũĩ rĩrĩ. Ngĩmũria ici nĩ ndũ ciĩ cai-inĩ ĩno. Akĩnjĩra nake ndekũrorete no gĩkombe ĩyo yanekĩra. Akĩnjĩra reke ngũcenjerie customer. Ngĩmwĩra ca, gũkũ gwaku nĩ kũingatwo ndaingatwo, ndibatiĩ kũrĩa kana kũnyua. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũrĩa tũhonokete-rĩ, ti wa gũthũkio nĩ ngi, ti wa gũthũkio nĩ ngi. Na nĩtũgũthoma maandĩko maya, na mũnjĩre namba cia magũrũ-inĩ andũ a Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ haleluya. Ĩkũherethu wĩna kũmũtindirikania andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩrai nĩ page cigana, ndigũtinda ngĩguũria, ngĩguũraguũria nĩ ũndũ wa microphone. Kũrĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra earphone, na nĩtwendaga kũmenyerera matũ macio tondũ nĩtũrenda maiguange mũgambo wa Ngai. Ũguo nĩkĩo rĩngĩ wona ndikwenda kũguũra, nyendaga kũmenyana namba ũkaguũrio rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kĩnene. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũgetĩkĩre mĩaka ĩrĩa ũkoretwo kĩhonoko-inĩ, na ũmenyerere anointing iria ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũmenyerere ũrutani ũrĩa ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũgatuĩke wa gũthũkio nĩ ngi ĩmwe. Ngi ĩyo tu ĩmwe no ĩtũme maguta maya mamo mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũherethio 10 kwambĩrĩria 1. Atĩrĩrĩ, ngi nguũ-rĩ nĩ itũmaga maguta mamo mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũguo noguo ũkĩĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũũgĩ na gĩtĩo. Taigua. Na ciugo ici ciarĩtio nĩgetha Kũherethio eita mũhunjia-rĩ, na gĩthũngũ nĩ Ecclesiastes. Nĩgetha Kũherethio eita mũhunjia-rĩ, ũririkane nĩarĩ ũmwe wa arĩa mahetwo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. No nĩgetha eite mũhunjia, nĩ kũrora arorire akĩona maũndũ mothe no matuĩke tũhũ, nĩ matuĩkĩte tũhũ ũtũũro-inĩ wake. Akĩgarũra rĩtwa, nĩ kwehera eherire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ngoro na meciria. Akĩmenya nĩ kwandĩka ngwandĩka rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa kĩbamĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire ũthamaki wakwa wage kũgacĩra nĩ families nĩ aka matũmire. Ndainĩte rwĩmbo rwa Suleimani atĩ nĩ tondũ ũrĩa endete mwendwa wake, othe ametaga Switi, othe ametaga Bi, othe ametaga ũrĩa ametaga. Bwana asifiwe sana. No akĩmenya eita Suleiman, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethio, andũ matiĩmũthikĩrĩria na matiĩmũtaũkwo. Akĩmenya ndikũhĩnga andũ a Ngai, rwĩmbo nĩ ngũina na njuge nĩ rwĩmbo rwa Suleimani ũrĩa warĩ mũthamaki. Na nĩ tũrĩthoma rwĩmbo rwa Suleiman
andũ marutaũkwo matige gũtaũkagwo na njĩra ya meciria ma mwĩrĩ. Ainire rwĩmbo rũrũ na ruo mũno, tondũ harĩa angĩakoragwo akĩrorera wega wa Ngai kĩrĩma-inĩ, harĩa angĩakoragwo agĩtungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ, we akoragwo eroreire iciero cia atumia, akoragwo eroreire ũthaka. Mwathani arogocwo. Nginya he handũ igĩte coka coka we Mũislamu ũyũ, coka coka tũkwĩrorere, kaĩ ũrĩ mũthaka-ĩ, kaĩ tũnyondo twaku nĩ twega-ĩ, kaĩ tũgũrũ twaku tũhana tũgũrũ twa thia. Ũcio nĩguo wĩrore Suleimani arutire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩmenya nĩ ndagana maũndũ mothe marĩa makoretwo maitho makwa makĩona. Nĩ ndaria ũrĩa ngoro yakwa ĩkoretwo ĩtari, akĩrutũrũra ũthaka ũrĩa wothe warĩ na atumia warĩ ngoro-inĩ yake, akĩrutũrũra kwenda kwa mwĩrĩ gwake kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wake gwa atumia, nĩgetha ũkĩandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Andũ nĩmatigaga gũthoma kiugo igũrũ igũrũ, gũtaũkwo nĩ kwega na ũũgĩ wa Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Akĩmenya nĩ ndandĩka rwĩmbo rũrũ rũrĩa rũnjiguithĩtie ruo, rũrĩa rũngerithĩirie mathĩna-inĩ maingĩ, rũrĩa rũtũmĩte nginya nyingĩhie atumia, rũrĩa rũtũmĩte nginya nyingĩhie thuria na maraya, ndinateithĩka. Hakuna kitu nimefaidika naye. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma tũthome hanini andũ a Ngai. Rwĩmbo rwa Suleimani nĩ tũgũthoma kĩtombe tũrĩkie ha tũtigatukanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Rĩu haha gĩũka akĩgarũra akĩĩta mũhunjia, na ngwĩciria harĩ harĩa abatithĩirio nĩgetha ĩte Kũherethu, tondũ ndetagwo Suleimani Kũherethu. Ũmenye ũguo, mũriũ wa Daudi. Nĩ ũkamenya gĩtũmi kĩrĩa nĩ tũgũthoma rwĩmbo rwa Suleimani, ũmenye Kũherethu yokire nĩkĩ, na rĩtwa rĩrĩ rĩagarũrĩirwo kũ, acenjeirio kũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na githĩ tũtinaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũ cire twenyure ngoro. Tareke tũrũge. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega, ti ũhoro temanĩtio, njeno inyuĩ mũmĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai, nĩgetha andũ othe mataũkwo na manyite tofauti ya rwĩmbo rwa Suleimani na tofauti ya Kũherethu. No nĩ mũndũ ũyũ, nĩ mũndũ ũmwe. Ihinda rĩake inene arĩ na atumia, ihinda rĩake inene arĩ na airĩtu athaka, ihinda rĩake inene arĩ maũndũ-inĩ na atumia 1000 ti ahũthũ. Ũgĩkarĩkia ũyũ ũgũrĩre ũyũ kamithi, ũgũrĩre ũyũ skati, ũcoke ũthiĩ ũmwakĩre, ũcoke ũthiĩ ũkenia aciari ao, nĩ rũgano. Na harĩa ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra rwĩmbo rwa Suleimani na Kũherethu agĩũka kũrĩkĩra ha gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Aririe ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũthamaki mũkĩgu na mwanake mũkĩa. Kaba mwanake mũnyinyi mũkĩa gũkĩra mũthamaki mũritũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu twaingĩrĩra hau nĩ ũkamenya kũrĩa tũkoimĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egũgĩtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio arĩ na arĩ ithe witũ-rĩ, mũtireke mũke tũcire nĩgetha tũkĩũhĩge na nĩgetha tũkĩmenye. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu 10, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 16, na reke korwo ĩ reference nĩ tondũ wa andũ arĩa maratangĩka marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩ magathũkio ngoro, angĩ magathũkio meciria, angĩ makoiga Archbishop oigire ndiugĩte, na akorwo nĩ ndakiugire ndariganĩirwo na nĩ ndoigũkwo. Andũ nĩ manyitane, andũ mathaithe Ngai, andũ mahoe Ngai, na andũ metane, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Atĩrĩrĩ, ngingo-rĩ nĩ itũmaga maguta mamu mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũũgĩ na gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre raini ya kerĩ, tũthome ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ,
ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Ũyũ no Suleimani warĩtie ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũkwĩra Suleimani akĩaria ũhoro wa thimo, nĩngũkwĩra arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa anointing. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no gũtũteithia. Na nĩ ibuku rĩkoragwo rĩ cama mũno ũgĩthoma thimo, ũgĩthoma rwĩmbo rwa Suleimani na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngoro ya mũndũ ũngĩthoma thĩinĩ raini ĩno nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa thimo 13 kũu nĩ ũkũmĩetha kũu ũguo. Ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, no ya mũndũ ũrĩa mũkĩĩgu ĩmũikaraga ũmotho. Ugai ameni. Ti-itherũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkĩĩgu egũthiĩ na njĩra, meciria make nĩ mamũragĩra, nake akera mũndũ o wothe atĩ nĩ mũkĩĩgu. Tigaga kwĩraga andũ atĩ niĩ mũrimũ ũrĩa ndahũthĩrire ma ngĩhikĩra mwanake ũyũ, ngĩhikĩra mũthuri ũyũ, ngĩhikia mũtumia ũyũ. Tiga kwĩraga andũ wĩ mũkĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Haya, take tũthome kamũraini ga 4. Ngoro ya mũndũ ũrĩa wathanaga ĩngĩrakario nĩwe rĩ, menya ũtige handũ haku. Nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũhoreri. Hau nĩho tũkwamba gũkinyia. Nĩ tũgũthoma, nĩ ndona handũ ngwethaga na meciria. Atĩ ũhoreri, menya ũtige handũ haku, nĩ ũndũ ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mahĩtio. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri na wĩ mwĩnyihia, nĩ wagaga manegene maingĩ, nĩ wagaga mĩario mĩingĩ, no ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri, nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũhoreri wakwa nĩ ũgiragia mahĩtia manene mekĩke. Okorwo ndũrĩ wamenya. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ ũgiragia maũndũ manene mũno mekĩke. Andũ nĩ megangaraga Theophilus Church, Theophilus TV, makegangara ũrĩa mekũhota, magĩtuaga ta ũtarĩ kuo, magĩtuaga ta ũta-existaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩciragia kwĩ mbara gũtarĩ, magĩciragia kwĩ magongona moru mararutĩrwo, magĩciragia maũndũ matarĩ na kĩguni. No ihinda rĩa kũmunywo, ariũ na ithe witũ, ti mũndũ ũmunyaga mũndũ. Ũkirĩrĩria na ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ manene na moru mekĩke. Ũũgĩ wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria ũkĩĩgu mũnene woneke. Ũmenyo wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria mbara ĩraihe. He handũ ndiraririkana, no nĩ ngũtuĩria wega. He handũ ndĩreciria nĩ Paulo oigire atĩrĩrĩ, tũtirĩ na rũthanju rwa kwĩraihĩria mbara nĩ tondũ wa ariũ na arĩ a ithe witũ, tĩ tondũ twĩ na rũthanju rwa kũrũa. Bwana asifiwe sana. Ti thanju cia mbara tũtarĩ, twĩ nacio. No rĩrĩ nĩ icucangĩtwo nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ti thanju cia ũru tũtangĩkorwo nacio, ona ti mĩhũa tũtarĩ ya gũikanĩria, no tũtingĩona time. Time ĩrĩa ĩho nĩ ya gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Tũtikorwo nĩ ihinda rĩa kũmenya ũhonokio ũrĩa ũtariĩ, ta ũrĩa Suleimani ateyagire ihinda nyondo-inĩ cia andũ aka. Mwathani arogocwo. Agĩgoka kũrealize nĩ ateire mahinda, akĩgarũra rĩtwa na akĩĩta mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkirĩrĩria nĩ ũtũmaga thanju nyingĩ cigwo thĩ. Ũhoreri
ni utumaga ona wina migwe ya kuratha ukarega kuratha ukawiga thi. Ni uninaga ngui Mwathani arogocwo. No nawe ni ukimenya kuria wititwo na mugwiti no. Ni ndietitwo ni kigongona gia Theophilus. Tikio kinjitite. Na ndietitwo ni dini ona iriko. Njititwo ni Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. No Theophilus uyu twitaga murata wa Ngai ni iburi riria Ngai anengerire agituma ngie na kioneki ya kwambiriria kigongona kihanditwo muthingi-ini wa uhoreri. Aria maroka nio maroka na murugarugo. Bwana asifiwe sana. Aria maroka nio maroka na ihenya ria tonga. Gitihanditwo mithingi-ini ya tonga. Nio mathie Ngai ugia indo no thingu no theru no horore wama. Uguo nginguo kana ngiimwe ndukareke ithukie maguta maku. Ndukareke ithukie miaka yaku. Iria wikarite uhonokio-ini, iria wikarite kiugo-ini kia Ngai, tondu kigongona giki ndikihandite mithingi-ini ya moko mandu kana ya families. Ndikihandite mithingi-ini ya kiugo kia Ngai. Ona ingigakorwo itariho gutiri mundu wa family ya ndinguri ugoka oigete guku twina shareholder ino titho thaite. Mwathani arogocwo. Uyu ni wira wa Ngai na Ngai agikweheria agakorwo haririirie mundu ungi uri okuruta wira no uria kigongona kihanditwo. Ngai witu ni mwihokeku. Wira waku ndukareke anointing yaku ithukio ni ngi. Ngi ni kindu kinyinyi muno. Meciria maku ndukareke mathukio ni itata ria maguta maigiritwo ni ngi igatuma maguta macio mumathondeki anogio nimo ni tondu maikia kihera kiuru. Kihera kiuru niki ni miario kuma kanwa-ini. Bwana asifiwe sana. Ni miario kuma kanwa-ini. Ni kuri andu aria makoo makienda kuinamirirwo kigongona-ini giki. No ndungĩinamĩrĩrwo ta Ngai. Ngai niwe ũhoyagwo, Ngai niwe ũinamagĩrĩrwo, Ngai niwe wambararagio. We ndũrĩ handũ ũrokĩra. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra. Na nĩkĩo mũiguaga ngiuga kaingĩ wĩra ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Wĩra nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na ithuĩ tũkehokera Ngai aũrute. Nĩ wanjĩhokera Mwathani ndingĩhota. Ona niĩ nĩndakwĩhokera wĩra ũyũ ũrute. Ndukae kuhagaigio meciria nĩ mũndũ. Ndukae guthukio ngoro yaku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ ũigue na ũnyite. Waingĩria mwĩtĩo ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria waganu ndũrĩ ũndũ ũhana wĩra-inĩ ũyũ. Waingĩria hoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria kwenda gũtũgĩrio mwambĩrĩria wa wĩra Jesu Kristo ndendire gũtũgĩrio. Etirwo mũrutani mwega. Akĩmũria kũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we. Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na mumenye ihinda rĩa maguta maku guthunguthio. Tugecirie nĩ rũhiũ gũkũ gũthũ, nĩ mĩario gũikĩrio. Uthukio ngoro. Maguta maikie kĩhera kĩũru. Ono tungata gũthia gũtungata ũthiage na ngoro njuru. Umirai, nyitanai mũhoe. Ndakwĩra ndiugĩte gũtikahoywo, na angĩkorwo ndoigĩte nĩ ndakĩriganĩirwo na nĩ ndoigũkwo. Andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na ngianirira ngiuga ndire mundu nduite murori wa andu aria mari diaspora muti ona wakwa ni uteithio renda gutuma kanitha tiga kuutuma through mundu ni ndirenda ona ni kumenya maritwa maku mothe tuma we mwenyewe wakwa ni kiheo renda kungurira ngurira wi wiki kaba kiheo giaku kia 200 kina ngoro theru gukira utukanie na muru na mwari wa ithe wanyu ate ikinye ngiri mugurire sati ya ngiri kaba ikare tondu ina kapati kwa ruthuro kaba yaku faith tie na gikeno. Bwana asifiwe sana. Tariu he sati dare heiro ni Margaret gatua nyendete muno na Gertrude Priscilla murehe ingi nyingi no tiga gutumana ati ndehera we mwenyewe ngukena ngiruta kindu gikia raithi gikia goro moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Tiga gutukania igongona riaku na mundu ungi. Mahoya ma ngwataniro ni mateithagia ni mekiranaga hinya no ngwataniro yambiriirio ni Ngai mutikareke thire. Ngwataniro yambiriirio na kiugo kia Ngai ndigatuike ya njuku kana ya ruthuro kana ya rumena. Bwana asifiwe sana. Ngwataniro yambiriirio na mahoya ndikuona uri ubatie ni kumigarura na mwene kioneki kiu kia ngwataniro iyo. Bwana asifiwe sana. Ndubatie gukua ngoro tondu ngiono ndu wambiriria gucererwo ni ngingu ukamenya atiriri wi Ngai-ini tigai kurwo ni hinya tigai kwaga thayo. Bwana asifiwe sana. Ani ngumwira uguo na njoke nyinuke thii gakome ndukagie na roho wa guoya wa guthaitha mundu tondu na nie ndiguthaithaga na ni ninetwo muthegi ngenaga muno ni Ngai wa kigongona giki na ni munene ni muthaka. Bwana asifiwe sana. Na ni ukuruta wira uria mwene gu arenda na ni kuregana na roho wa ikuo roho wa mathina thitu tigutugata turi athini asa tondu mwene indo ni Ngai mwene thi ni Ngai. Ndagiaga tutijia kumwira negereria gakari karia mwathani wakwa nigetha nguthuke na haho guo ni gwitia tondu ni Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Uguo ri ndukanoge ni guthondeka maguta ndukanoge ni guthondeka utungata ndukanoge ni guthondeka ngoro cia andu nicio maguta ndukanoge ni guthondeka meciria ma andu maria moritwo ni hinya ngoro iria itari na thayo gucicokia thayo na ndugatuike mundu wa muthutukanio tondu kigongona kia Ngai kibatie gukorwo na andu me ngoro njega kibatie gukorwo na andu mendete andu na andu matathinikanagia andu. Na ndirakwirire hindi ingi angikorwo na thi handu gathinikanio nie tinie ndaguthinikaniria ukaunyone in person ona wahingiririo ndukahingiririke ukauga no nginya ndimuone urore kana ni uguthinikanio. Mwathani arogocwo. Angikorwo na hingiririo ngurire ndungihingiririka. Mwathani arogocwo muno. Angikorwo na kuwirwo waneciririo meciria mathuku tiga kumaka. Angimokaga kunyona maria tongu na maria thaka angimokaga kunyona maria thini na maria thaka angimokaga kunyona mena mbia na angimatari gutire nguthinikania. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Mundu uri mundu utari mundu wina hinya mundu utari na hinya mundu muthaka tondu gutiri andu acongi wira wa Ngai gutiri wira mucongi. Mundu wi muoyo mundu acongi hagakua oko nduri wamenya no mundu wi muoyo gutiri mundu mucongi to ni riumba ria baba. Bwana asifiwe sana.
nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na ndingĩruta Ngai mahĩtia. Maandĩko moigaga we are wonderful and fearfully made. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa laini ya 5 thĩinĩ wa Kũherethio 10. Nĩ harĩ ũndũ mũũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ta arĩ ihĩtia rĩrĩa riumanaga na mwathi wa andũ. Rĩu ngwĩciria no ambĩrĩrie gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Kũherethio kũhunjia. Tondũ arĩ mwathi wa andũ rĩ, nĩ atumia igana atigĩte na mahu, nĩ atumia itagana atigĩte na ciana, na nĩwe mwathi wa andũ. Akĩona ũndũ ũcio arĩ ũndũ mũũru mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya kĩrĩkĩrĩro gĩa Suleimani kĩarĩ kĩũru, no ũhoro wa kwĩrira Suleimani nĩ eririre mũno. Tweterere Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩĩgu ũtũgagĩrio mũno, nacio itonga igaikarĩrio gatũrwa ga gũcinyihia. Nĩnyonete ndungata, ũthikĩrĩrie mũno, nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, nao anene magathiĩ na magũrũ ta ndungata. Haha ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ ũkaga mũno. Tacokia hau chapter 7 verse 7. Nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi. Taririkana Ayubu akiuga, ningĩ niĩ Ayubu ngĩaria ndeto ciahanaga ta mĩcengi. Ayubu ambire kũninwo pride thĩinĩ wake nĩ Ngai. Andũ a Ngai matiko marĩ ahũthũ ũguo, andũ meciragia. Nĩ magĩa na ka pride, ko tona nginya Jona agĩtũmaga ndigũthiĩ, agatwarwo na hinya Nineve. Akinya Nineve riũa rĩkamwatia, na tondũ arĩ na kĩhara nĩguo maandĩko moigaga, na karĩ kamũndũ gakuhĩ gatungu, Ngai agĩkĩmũmereria rũngu. Kĩgunyũ gũtimenyekana kũrĩa kĩoimire. Gĩũka gĩkĩrĩa karũngu kau na gakĩũma na gakĩhoha. Jona akĩrakara mũno. Na akĩanjia kũnegenia Ngai. Andũ a Ngai nĩguo matariĩ. Nĩ njũĩ no ngũmenyaga we nĩ ũkũmahonokia. No ngũmenya andũ ũngĩmanina. No ngũmenyaga no wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũrĩthoma tũmenye Ngai ĩkoragwo arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Na nyitũkagia mũndũ nĩkĩ rĩrĩa ihinda rĩkũrekererio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ level thia na level. Ta rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩ arutire rũhiũ rĩingĩ, aikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. No ũririkane arĩ o mwĩte, arĩ o mũthure, na nĩ aruta rũhiũ, na nĩ atinia mũndũ gũtũ, arĩ o mũhonoku. Nĩ akana Jesũ, arĩ o mũhonoku. Ĩyo nĩ level ĩrĩkũ? No ihinda rĩa kinya agimara. Ihinda rĩa andũ kũgimara kĩroho nĩ rĩkinya narua. Ndũkũrenga ngombo gũtũ, ndwĩkana Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa kinyio nĩ Ngai. Ona ihinda rĩa andũ kũrugania nĩ rĩgũkinya rĩthire. Nĩ ũkarora mũndũ ũguo na akĩhunjia kana ona akĩaria, ũkamenya level ĩrĩkũ, ũgatigana nake. Ũkera Ngai hiũha ũgima wa andũ aya, tondũ nĩwe ũhete o. Ta ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩgwatĩra na mũndũ kwĩyarĩra mĩthingi, agĩciria nĩ arorio. Kwĩ mĩthingi ũngĩara yage kwenjeka. Mwathani arogocwo. Kũu nĩ tũrĩaria. Nĩtahota kũrutana ũrutani ũritũhĩrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, na wanene magathiĩ na magũrũ ta ndungata, magacoka na thutha, makenyihia. Kwĩ hĩndĩ Suleimani ahaicĩte mbarathi, no rĩrĩa ahikirie thuriya ici 300, ũthamaki na anointing ĩkĩambĩrĩria gũcuka.
thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleiman ĩkĩambĩrĩria gũcuka, na thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki yambĩrĩria gũcuka-rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩgĩkorwo nĩ level-inĩ ya gwĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Daudi hĩndĩ ĩrĩa arumagwo nĩ Simei, na hĩndĩ ĩrĩa ateng'eretio nĩ mũriũ, arutire iratũ ndungata mũthamaki wĩna mbarathi na makari manene, agĩkinywo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na magũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩtakinyaga thĩinĩ wa Korinthi 17, hĩndĩ ĩno nĩ ikinyaga kũrĩ ndungata cia Ngai, na nĩkĩo gĩtũma wone ndungata cia Ngai kwĩ hĩndĩ itũraga ciĩkinyĩte, hĩndĩ igakinyanga rĩu igakorwo ndarĩ kũndũ atarathiĩ, ĩkahana tarĩ kũirigũrĩrwo. Ĩyo nĩ bande ya pastors, na tondũ Ngai nĩ egũtũhe lesson ya pastors only, ũkaheo kodi na ũkaingĩra. Rĩu kũu nĩ ũrutani ũngĩ wĩ kando. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Mũndũ ũrĩa wenjaga irima-rĩ nĩwe ũkarĩgwa. Irima rĩrĩa ũnyenjagĩra rĩũru nowe ũkarĩgwa. No rĩo tharagia rũthingo nĩ kũrũmwo akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Rũirigo rũrĩa ũnjeheragĩria, Bwana asifiwe sana, rũirigo rũrĩa ũthengagĩria nĩwe ũkarĩgwa na nyũmba yaku, niĩ tini. Na wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ. Bwana asifiwe sana. Wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ, ĩkũrũme na ĩkũnine. Nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ ũthiaga ũgetũria kũrĩa werũ-inĩ, na rĩrĩa weciria kũhũndũka ũhũndũkaga ũgĩranĩtie maroho mangĩ 7, tondũ rũirigo nĩ rũthengire. Mwathani arogocwo. Takĩte tũme Korinthi ga 9 ũigue. Ũrĩa wenjaga mahiga-rĩ, nĩwe ũkegera ngero namo, nake ũrĩa watũraga ngũ ciatũranĩrie nacio, atũranĩrie nacio. Atĩ mũndũ ũrĩa watũraga ngũ atũranĩrie nacio. Gĩtũma rĩngĩ wone na mwatũri wa ngũ nĩngũkũhutĩirie ũhoro wa ithanwa ũrĩa marĩ na thĩna mathanwa tene. Ũkona rĩhĩtũkĩte mũndũ akeyatũra kũgũrũ ha mũthũrimo ko. Ona kwĩyatũrania na ngũ no maandĩko. Nĩwonaga mũndũ agĩtinangia mahuti, kaigua mũndũ nĩ atinia ciara, ũkoragia mũndũ nĩkĩ wekire ciara. Onaga mũndũ agĩthĩa mahuti ma ng'ombe, ũkona mũndũ nĩ ikia guoko hau. Agĩkoiga mũtindu-rĩ, guoko kũrĩtwo nginya haha, gũtuĩkĩte nyeni. Ngai nĩ atũteithie. Kĩrĩa gĩothe ũrahanda nĩ ũkũgetha. Ngai mbeũ iria handĩte njũru ngarũrĩra ituĩke mbeũ njega. Ngoro ici angĩkorwo ndanacithinĩkania, Ngai ndekera. Angĩkorwo ndanaga mũndũ, ndakuona mũndũ, nĩ tondũ wa wathe wake na wonje wake, nĩ tondũ na ndegũgĩtiga nginya cia maitho. Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndanahingĩrĩria ngaga kũruta andũ aya nĩgetha matikamenye, Ngai ũndekere na ũhe ihinda Mwathani, ndĩmarĩrie na ndĩmarute na twaranĩrie. Na tini njũĩ mũno, tini njũhĩgĩrĩire mũno, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ njũĩ harĩ ũndũ ekaga thĩinĩ wakwa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ bamĩrĩ-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ na kũu matuka-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ũnjigaga. Ndakinya kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa roho waku mũtheru ahũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10. Ithanwa rĩngĩtuha mũndũ age kũrĩnora rĩ, ugai ameni haha andũ a Ngai, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha ariũ na arĩ ithe witũ, ithanwa rĩtuhe mũndũ age kũrĩnora, nĩ kwĩgogota gũtinda ũkĩgogota na wĩra ũcio wa gwatũra ngũ. Ũguo na ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtuhaga tũgakorwo nĩ kwĩgogota tũregogota wĩra-inĩ wa Ngai, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai agoka agatũnora na njĩra ya kĩgũthũko, na njĩra ya mĩhehu, na njĩra ya o njĩra ĩrĩa ũnyitaga nayo, ũkanorwo wega, ũkohĩga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora rĩ, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩre kĩonereria, nĩ kũrehanĩra kĩrehanagĩra kĩonereria. Take tũthomera-inĩ ya 11 na 12 ũigue. Nyamũ ya thĩ ĩngĩrũma mũndũ ĩtanathuthĩrĩka ĩhorere rĩ, mũmĩthuthĩri agĩa bata wakĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Ndeto cia kanua ka mũndũ mũũgĩ ina ũtugi. Ugai ameni. No mĩromo ya kĩrimũ rĩ, nĩ kũmeria ĩgakĩmeria kĩo kĩene. Tũtiriaragia mĩario ya ũrimũ, mĩario ndĩkae gũtũmeria ithuĩ ene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Nyamũ ya thĩ ĩngĩkũrũma ĩtanathirĩrĩkĩra, ndũrĩ ũndũ ona ũngĩhota gwĩka. Ngai witũ no agũteithirie mũno. Nĩ bata ũrĩkũ ũngĩkĩgĩa naguo wa kũmĩgũthana nĩ ĩkũrũmire. Bwana asifiwe sana. Ndeto ciaku rĩ, cia kanua rĩ, nĩ ndeto cia mũndũ mũũgĩ, ndeto ciĩna ũtugi. Ndeto ciaku ciĩna ũtugi. Ndeto icio ciaku ciĩna ũtugi mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndeto icio ciaku ũraria nĩ cia ũgĩ, kana nĩ cia gũspoil maguta ma Mwathani marĩa marutĩirwo wĩra mũritũ mũno nĩmo mathondeki. Ũgatũma maikie kĩhera kĩũru. Tamba ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩ, ndeto ici njaragia rĩ, ciĩna ũgĩ wa Ngai, ciĩna ũmenyo wa Ngai. Kĩhunjio gĩkĩ hunjagia rĩ, kĩna ũgĩ wa Ngai. Nĩ mũteithĩkaga ngĩkĩaria ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũtaũkagwo nĩ ũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Nĩ mũtaũkagwo. Nĩ mũtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ batie nĩ gũkorwo ngĩnora ithanwa rĩrĩ rĩa gĩtuha kana ndibatiĩ. Mũtibatiĩ kwĩgogota na mathanwa matuhu, tondũ tuba wĩho na mũnori wa ithanwa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ithanwa nĩ beco hinya mũingĩ mũno. Ona ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ithanwa. Ngai akĩra Jeremia, nĩ ngũgũtua ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara narĩo. Na ũndũ wa hinya ũcio waku ndĩhehenjaga mbarathi na ngahehenja mũmĩhaici, nĩguo maandĩko moigaga. Na ũndũ wa hinya ũcio waku, tondũ nĩ ngũtuĩte ithanwa,
Nidihehenjaga mbarathi na mũmĩhaici. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ igweta na ũndũ wa hinya ũcio waku. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtua Jeremia ithanwa, ũguo ithanwa rĩ hinya mũingĩ mũno. Na tareke ngwĩre, ithanwa rĩrĩa rĩtemaga mũtĩ rĩiganaga thimũ gaka. Rĩtikoragwo rĩ inene. No ithanwa gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe rĩrĩrĩetigĩra, rĩtirĩ guoya. Ona we uiganaga thanwa gaka, wĩ kanyamũ kanini mũno. Gũkũ thĩ ĩno kwaraga riũa. Ona ndĩ kanyamũ kaigana ũguo. No ndũbatiĩ kũgĩa nĩ guoya nĩ mĩtĩ ĩno ya ũthamaki. Nĩ mĩtĩ ĩno ĩtarĩ na kĩmeru wĩra-inĩ wa Ngai. Ithanwa rĩa igwo thĩ rĩtiĩtigagĩra mũtĩ. Na rĩambĩrĩria gũtema mũtĩ, rĩtiĩgũmagĩra. Rĩrutaga gacere kaigana ũguo na mũrĩa ira. Rĩgathiĩ rĩkĩrutaga kanini. Mũtĩ ũkona tarĩ itherũ. Ona akorwo igana kĩrĩma. Ithanwa rĩkaruta kanini. Mũtĩ ũkona tarĩ itherũ. Magoko makoima. Ũkinyagĩrwo nginya ngoro-inĩ yaguo. Rĩngĩ ũkaigua mũtĩ wakamba. Ngai tũhũthĩre ta ithanwa rĩa wĩra waku. Tũtikae gwĩtigĩra mĩtĩ ona ĩrĩa mĩritũ mũno. Na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnorwo. Mwathani arogocwo. Atĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku. Reke tũrore maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Arĩ na arĩ ithe witũ. Tandirikanie nĩ Jeremia cigana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ wa hinya ũcio waku. Nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ disturb mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 20. Tathikĩrĩria ũigue. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara. Na niwe matharaita makwa. Na niwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Ndĩcihehenjange. Ndũrĩrĩ iria irogaga. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ona ũngĩkorio festival ũngĩenda gũtuo ya wĩra wa Ngai. Niĩ njugaga ithanwa. He andũ twathire kũhoya tũrĩ anake rĩrĩa twahoyaga tukĩũrio nĩ mũtungatĩri ũmwe. Na rĩu mũndũ akĩenda gũtuĩka kĩwĩra-inĩ wa Ngai. Angĩ makiuga apostle, angĩ magĩkiuga pastors. Niĩ kiuga ikienda gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara. Na nĩwe matharaita makwa. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, hehenjange ngari ya ita ona mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku-rĩ, hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ wa-nja. Ugai ameni. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mwanake ona mũirĩtu. Amen. Rĩu twĩ thĩinĩ wa verse ya 23 tũgũkinya 24. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩithi ona rũru rwake rwa mbũri. Kaba gũtuĩka ithanwa andũ a Ngai. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩmi wa mũgũnda ona ndegwa ciake cia kũrĩma. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku, hehenjange abarũthi ona athani. Ugai ameni. Aure ciane hahũthũ kwehenja abarũthi na athani. We, kũrabatarania anointing. No ithanwa rĩtiĩtigagĩra mũtĩ ona ũngĩkorwo igana atĩa. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 24 twambe tũkinyie hau. Na rĩrĩ, Babylon ona andũ othe arĩa matũraga Kaldei nĩ ikamacokereria ũru wao wothe ũrĩa maneka Sayuni mũkĩwĩonagĩra na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ikaida kundeka ningĩ kũrĩa tuma Mwathani. Rĩu tuma kũherethu. Tuma kũherethu 10. Rĩu gũthiĩte maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga.
thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ithanwa ũngĩaga kũrĩnora rĩ nĩ kwĩgogota ũkwĩgogota. Ũguo nĩgetha ũtuĩke ithanwa rĩega no nginya ũnorwo. Nawe ũkĩnorwo rĩ nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga cuma-inĩ ĩyo, tondũ ũkũherethwo ũyũ nowe ugĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo igera icio rĩrĩa iranorana nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga. Ndũgecirie cuma ĩyo korwo ĩ muoyo ndĩngĩraigua ruo. Ona wetĩkĩra ũnorwo na waigua ruo rĩ ũkomĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai na wĩtĩkĩre kũnorwo. Ona rĩrĩa ngingu ciagwa maguta-inĩ marĩa wĩnamo, tiga kũmaka. Ona maikia kĩhera kĩũru, tiga kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie tũikaragĩra itĩ ici cia kũhunjia tumĩte gĩkeno-inĩ. Rĩngĩ nĩ tũkorwo tumĩte, tani nĩ korwo nyumĩte mbara-inĩ nditũ. Nĩ ngoragwo njiguĩte maũndũ, nĩ ngoragwo nyonete maũndũ, nĩ ngoragwo njĩrĩtwo maũndũ. Bwana asifiwe sana. No ndingiuga ndigũka tondũ nĩ harĩ kĩhera gĩikirio maguta-inĩ. No nginya njũke. Ũtakiuma ho we na wetereire kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo Ngai no atuĩke mũtũnori kũgerera kiugo-inĩ gĩake, tũtingĩtigĩra ahaicia mbarathi ona mbarathi, tũtingĩtigĩra arũme ona kana andũ anja, tũtingĩtigĩra arĩmi a mĩgũnda ya mĩthabibũ, tũtingĩmetigĩra tondũ nĩ tũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ũngĩtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No ũrĩa andũ matigakue spiritual death, na ndũgetigĩre ithanwa rĩtiĩtigagĩra. Tareke ngũrie wĩna kilo cigana rĩu wena thĩ rĩ nĩkĩ kĩnene tondũ tarĩ kilo iria wĩna cio, wone wĩna kilo 50, wone wĩna kilo 60, kilo 80, kau akĩrĩ kanyamũ kanini mũno. No wĩrĩtwo ndũgetigĩre thĩ ĩno tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ithanwa rĩa wĩra wake. Ona cioro na maigana kĩrĩma, abaruthi na athani, ndũgetigĩre. Warie mũgambo wa Ngai, warie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ngai akĩaria na Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20 nĩ twathoma. Bwana asifiwe sana. Ona we wĩrirĩrie gũtuĩka feso ya ithanwa wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ũkũruta wĩra ũtegwĩtigĩra. No keigananagia na thĩ. By the way, ta nĩ ũrĩkora marĩmwo ũguo tĩri-inĩ wĩ mũgũnda-ĩ, wĩre kana gaku gagũcore, gekĩre sako nginya hau ũguo kinyĩte, wĩigĩte moko, wone kanyamũ kaigana atĩa harĩ thĩ. Nĩkĩo Ngai aratũiganania na gathanwa. Taguo mũndũ ũgĩkũra ũguo akona, hei, ũyũ ndakĩhinyara mũno, kũrĩ ũndũ ekũhota gwĩka. Ũgakorwo we wa hinyara na thĩiniĩ ũnoreire thĩiniĩ ta thambutha. Nĩ wega kũnorera thĩiniĩ ta thambutha. Yes. Na gũkũ nja nĩ mone ũhĩnju waku, nĩ mone ũhinyaru waku, nĩ mone ũmũ waku, no thĩiniĩ ũnoreire thĩiniĩ ta thambutha. Andũ a Ngai, ugai amen. Magĩkũrora ũguo marona ta umĩte ta tothi ya mũthia, no ndũmĩte ũguo. Ũguo tiguo ũhana. Hena ũndũ wĩ thĩiniĩ waku ũkũinainia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Ũguo ĩtĩkĩrai tũnorwo. Tareke tũthome thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩiniĩ wa laini ya 14. Kĩtombe tũcokere rĩngĩ laini ya 13. Ndeto ciakĩo nĩ cia ũkĩĩgu mũtheri kuma o kĩambĩrĩria-inĩ gĩacio, na kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndereti ciakĩo nĩ ũgũrũki wĩ ũnũhi.
Kĩrimũ kĩ ũgũrũki mũingĩ mũno wa ũnuhi. Tiga kuonoha andũ a Ngai. Tiga gũthiĩ kwĩra andũ kwĩrwo gũtigatũnganwo mahoya. Nũ ũrĩ warega mahoya? Nĩ ũrĩ waigua we? Kanitha ũrarega mahoya? Haiya. Nĩ ũrĩ waigua kanitha ũrarega ngwatanĩro? Andũ maratũngana kanitha wa Ngai. Ũhurunje kanitha wa Ngai ũgĩtũngana. Maandĩko moigĩte handũ harĩa andũ erĩ. Ũcio nĩ kanitha wa Ngai. Kana atatũ. Amen. Kĩrimũ no kĩo kĩrutaga wĩra ũyũ. Kĩrimũ no kĩo kĩrutaga wĩra ũyũ. Na Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ. Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tathikĩrĩria ũigue harĩa mũnyitũkĩirio. Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. No rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha. Kĩrimũ gĩũkaga na ndeto gĩkorerera ndeto kĩondo-inĩ. Gĩũka ona no gĩũke kĩororere ndeto hema-inĩ ya Ngai. Hema ĩno gwatuĩka ĩna thuraku. Mũkoima tondũ nĩ kĩororera ndeto. Na ndũwe ndũkuonete thuraku. Ũkarora thuraku. No ũkoima tondũ nĩ wera kwĩna thuraku. Ũkiuma nja hema ĩkahingwo. Tondũ mwene ũyũ nĩ ekũmĩhinga. Ũyũ mwene hema nĩ ekũmĩhinga. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. Kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ. Kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kana nĩ mũkomire? Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. Na gĩtirĩ thĩna. Kaba kĩhũthĩre krediti ya ngiri. We! Halo? Kwenda tũikare thĩ tuorerere ndeto cia Theophila kĩondo kĩmwe. Kwenda tũikare thĩ tũmenye ũrĩa tũngĩng'aũrania kĩmwana gĩkĩ kĩa Waithĩra. Nĩ thĩna waku. Ng'aũranie thĩ wanjiarĩte rĩu niĩ. Acio nĩ ndagwĩtigĩra. Ngũrorete ũguo. Arabu ndagwa. From there ũgwĩka atĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. No rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 15 na ya 16. Na ũnyite mũndũ wa Ngai. Na muge ameni nene. Wĩra wa andũ akĩĩgu ũmanogagia othe. Ugai ameni. Wĩra wa andũ akĩĩgu ũmanogagia Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Matiũĩ kĩhumo kĩa njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Wĩra wa andũ akĩĩgu ũmanogagia othe. Ehera wĩra-inĩ ũcio ngurubu-inĩ ĩyo ya andũ akĩĩgu. Ondokabo. Tondũ mũkũnoga inyuothe. Mũnogage nĩ gwĩciria nginya wagage kũrĩa. Ũkĩra ũrĩa wakorwo ndwĩhingĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra wa andũ akĩĩgu, ngurubu ngĩĩgu ũmanogagia othe. Gakurubu. Hallelujah. Nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Nĩma matingĩmenya matatuĩrĩtie kĩrĩra harĩ we. Matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Ti othe mekũmenya njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ rĩa Theophilus. Nĩ ngwenda kuona ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngwenda kuona. Ona ndĩna mĩaka 90 no ngenda kuona harĩa Ngai egũtwarana na wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ekũhe andũ a ngoro yako. Andũ ega. Andũ matarĩ kĩnyiria kĩa andũ.
Andũ mataraitwo nĩ kĩwaru na gĩtũma haha. Amen. Andũ matarareka maguta mamo mathondeki maikie kĩhera kĩu. Tathikĩrĩria raini ya 16. Ngũcokerera 15. Oigwe nĩ wanyita wega mũndũ wa Ngai. Wĩra wa andũ akĩĩgu ũmanogagia othe nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Tathikĩrĩria 16 na 17. Kai we wĩna haro bũrũri ũyũ. Kai we wĩna haro bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku arĩ mwana, onao anene aku makarĩaga o irio rũcinĩ. Wĩna haro ũkwehererio nginya rwĩga rũmwe rwa irio. Ũkwehererio irio. Wambĩrĩrie kũigua nĩ wambĩrĩria kũhingĩrwo. Atĩ anga niĩ ndĩrarĩa gĩtheri gĩkanyanda haha. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkwehererio rwĩga. Ũkĩrwo na ũrĩa gĩthita rĩmwe mũthenya tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũraritũha mũno wa ndũrahota gwĩkua. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩwe bũrũri ũyũ. Hĩndĩ mũthamaki waku mũrũ wa atongoria akĩruka kĩega. Ona rĩrĩa anene aku marĩaga irio hĩndĩ njagĩrĩru. Ti ũkarĩaga irio ũtukũ gatagatĩ cia gũkũrũngũrĩria. Nĩguo meyongerere hinya na ti ũndũ wa kũrĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũhonokia. Atĩ kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto, no rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha. Wĩra wa andũ akĩĩgu ũmanogagia othe nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ehera ngurubu-inĩ cia andũ akĩĩgu. Ehera rebo-inĩ ya andũ akĩĩgu. Ehera ngurubu-inĩ ya andũ aya. Wĩtigithũkanie na andũ. Hau hetwo nĩ Ngai ũmũteithie na ũmũgocithie. Hallelujah. Iburi rĩrĩa mũhumbĩrĩtwo narĩo, mũtikagĩa na mũhũthia narĩo na mũtikage kũrĩgitĩra. Mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ iburi rĩrĩ rĩa Theophilus, ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ thĩinĩ wa thĩno ya Ngai, ndũkage kũgitĩra iburi rĩrĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Nyũmba igũrũ kũngĩgĩa na mũhũthia wa kũgita, nĩ kura yuraga nyũmba. Ĩgĩaga na marima ĩkagĩa na mĩriko tondũ nĩ kũgĩire na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia, iburi rĩrĩ rĩtikae gũtũrĩkangio nĩ ngoma, rĩingĩrie maĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra waku kũrũĩrĩra. Nĩ wĩra waku kwarĩrĩria. He mũtumia ũmwe wa 44 anjĩrire maũndũ ma mũkorire akĩũria mũndũ ũcio wamũheaga rũgano. Alafu and then ndũreke kũrutĩra evidence. Niĩ rĩ nĩ hoeirwo gũkũ na ndahanaga ũũ na njikarĩte ũũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno nyamũkĩrĩte. Nĩ harĩ ũndũ we wamũkĩrĩte. Gitĩra iburi rĩaku. Akĩgitĩra iburi. Nyonete aciari akwa makĩhoerwo na makahona. Akĩgitĩra iburi. Bwana asifiwe sana. Akĩgitĩra rũgito rũrĩa rũgitĩte nyũmba igũrũ. Roof akĩmĩgitĩra. We nĩ ũhotaga kũmĩgitĩra. Kana haya, nĩma nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. We, tathikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa raini ya 18 no menyite na ũritũ na Ngai akũhe ũgĩ na agũtaũrĩre. Mũhũthia rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Mũhũthia waku tiga kũreka kũrĩa kũgite na kũrĩa wĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũgĩe mĩriko. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Onaguo ũgũta wa moko rĩ ugai ameni nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure.
tigo ũgũta wa moko wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe ũgũta wa kũguũria kiugo kĩa Ngai, ndũkagĩe na ũgũta wa moko. Guũria, wĩthomere maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Guũria, wĩguũrĩrie maandĩko, wĩthomere. Tondũ ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko. Bwana asifiwe sana. Na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia kwarĩrĩria iburi rĩaku. Tondũ andũ no mende wehere iburi-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ angĩ moimire marigagwo megũcoka atĩa. Tiga kũigua thĩna. Ĩno nyũmba mũrango nĩ hingũre. Nĩ kũrĩ angĩ morire tondũ nĩ makanirio magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Na ndingĩnyitanĩra na mwana wacoka namo, Ngai akweherie. Nĩ kũrĩ morire makĩrwo tũnyũmba tũu mũrathiĩ nĩ tũnyũmba tuogo na ũragũri. Nĩ ũcoke na ũnjĩre nĩ wahonokire na ũgĩtigana na ũhoro wa magongona ma mbũri. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yatũiganire. Na niĩ ndikanyitanĩra nawe wĩ magongona-inĩ macio. Na ndikanyitanĩra na athĩnji na aruti a magongona macio. Hatuko pamoja. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ matua mũndũ atuaga. Na tondũ waremirwo nĩ gũtua matua, rĩu gũgĩikara ũrimũ-inĩ ũcio. Atĩ mũhũthia rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Ũrareka nyũmba yaku ĩgĩe mĩriko nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia. Ũrareka ciana ciaku ciũrũre nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia wa kũgita nyũmba yaku. Mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ ndwarahoke. Toko ciana ciaku cianake irahika nĩ igĩteanaga nĩ tondũ wa mũhũthia waku. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũgũkorwo tũcũcũ twaku tũrateo nĩ tondũ wa mũhũthia. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũguka twaku tũrateana nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia. Ariũ aku marateo nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia. Nyũmba ĩkagĩa mĩriko. Ariũ na ithe witũ. Tiga gũthaka na umbrella ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Tua matua. Kana nĩ umbrella ya kĩgongona kĩa Ngai kana ya nakũu nja. Kama nĩ yuko nje enda. Ona wakorwo ũhothaga milioni, enda na pesa zako. Rĩu milioni nĩ ndũ ĩrakũmakia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai rĩ, no ũmũigananie na mbeca. Ũyũ Ngai tũkĩmũiganania na indo ciothe. Wairigũrĩra nyũmba yaku wareke ĩgĩe mĩriko, yambĩrĩria kuura. Mwanake wa mbere ateana, wa kerĩ ateana, wa gatatũ ateana, wa kana nĩ ta arenda gũteana na no ũramũmĩrĩria. Mũirĩtu waku agakũhika, wa kerĩ, Bwana asifiwe sana. Menya kũrĩa wirigũrĩire rũthingo rwaku. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody see me? Nginyagia gĩthũngũ hau nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũhũthia rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Onaguo ũgũta wa moko rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũguo ti hĩndĩ nyũmba yanjia kũgitwo na nyeki na mabati. Tiga rĩu ona ici flat roof no ciuraga ingĩa gũkorogwo wega. Mafundi mangĩhũthia moko. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩrĩ nĩ rĩaku kana nĩ rĩakwa? Haha tareke itũranie ciũria. Twĩranie atĩrĩrĩ, iruga riuma rĩaũ? Tondũ iruga nĩ rĩkĩagĩrire rĩ. Andũ a Ngai mũrenda tuge iruga riuma rĩaũ? Tondũ rĩrugagwo nĩgetha andũ makene rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ makũngũiye rĩ. Tondũ twakiruga rĩrĩ rĩa kũherethu 10 rĩ, teke tũthome kamũraini ga 19 tũigue. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke, ugai ameni, na ndibei ĩgakenia muoyo. Nacio mbia ihotaga maũndũ mothe. Ihotaga maũndũ mothe. Kũherethu nĩ aririe ũguo na nĩ hena andũ ndathomeire ũguo. Ndũkanarume mũthamaki ona atĩa. Ona kana ũmũrume na meciria maku. Ona ndũkanacuke itonga ũrĩ nyũmba yaku thĩinĩ. Nĩ ũndũ nyoni ya rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo
ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ kaheana ũhoro. Ugai amen. Iruga rĩrĩ rĩrugĩtwo rĩkenie no ũrĩa thekia no ũrĩa kenia. Bwana asifiwe sana. No kerwo ndũkanacukia itonga tondũ nyoni cia rĩera-inĩ no ikũrehe ũhoro. Ta gũcuka gĩthire na nĩ gĩtonga rĩ. Niĩ ndĩtara kĩrathi-inĩ kĩu. Ugai amen. Ona we wĩtare kĩrathi-inĩ gĩa itonga ndũbatiĩ gũcukwo. Tondũ nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ikinyagia riboti gwa itonga. Ndeto itihithĩkaga. Na ĩkoragwo arĩ ndeto ndũkere mũndũ. Ndakwĩra ũhoro na ndũkere mũndũ. Ndakũhe ũhoro na ndũkere mũndũ. Ndũkere mũndũ ĩgathiũrũrũka thĩ yothe. Ndũkanacukia itonga. Ugai amen. Ndanjĩrai atĩrĩrĩ, iruga rĩrĩ rĩarugĩrwo au nĩ mũgũcokia mũnjĩre no rĩarugĩrwo tondũ nĩ ritũ ithuothe. Amen. O mũndũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩa anyita, o mũndũ harĩ ũrĩa ataũkwo. Na nĩ twĩrwo ndũkanarume mũthamaki. Mũthamaki wabici ndarumagwo. Mũthamaki wabici ndarumagwo. Mwega kana mũũru ndarumagwo. Ariũ na arĩ a ithe witũ mũthamaki ndarumagwo. Na niĩ ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Ti na mũthamaki ũrĩa wĩkuo kana ũrĩa ũtarĩ kuo. Ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wabici ndarumagwo. Urenda gũthondeka Ngai witũ etoro. Urenda gũthondeka Ngai wa andũ arĩa angĩ etoro. Ngai witũ ndarĩ toro. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Atĩ no kerwo ndũkanarume itonga kana ũcuke itonga ũrĩ nyũmba yaku thĩinĩ. Ũhoro ũcio no ũkoimbũka. Itonga rĩu ti agĩthire. Na aya twĩnao haha woro-inĩ kenyone twĩrĩ itonga cigana haha. Bwana asifiwe sana. Itonga nĩ nyingĩ. Itonga Ngai amũrathime. Andũ ambararia Ngai amũrathime. Aya akĩrĩ andũ arathime andũ 136. Aya othe rĩ na arĩa angĩ marakĩrorera na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Facebook na kũrĩa kũngĩ. Ici ciothe nĩ itonga. Ona wetĩkĩra gũkorwo wĩ gĩtonga. Na wacukwo. Nĩ andũ me nyũmba yao thĩinĩ tondũ wĩ gĩtonga no ũrĩmenyaga ũrĩa kũreranagwo. Bwana asifiwe sana. Warĩrĩrwo nĩ mother-in-law handũ kanindi gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ father-in-law. Nĩ sister-in-law. Nĩ brother-in-law. Ndũrabatara gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ maandĩko. Ngai areke gũcukanĩrwo nyũmba thĩinĩ. Ndeherwo ũhoro wothe metha-inĩ. Maroigaga. Ũrĩaga ngima njĩthĩ. Nĩ ũrĩaga narua. Nyeni ciaku itihĩaga. Tondũ nĩ maũndũ makorwo matarĩ na mĩthingi. Bwana asifiwe sana. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo. Ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro. Nĩ maandĩko. Ũguo wĩarĩria nyũmba-inĩ biũ. Nĩ kũrĩ andũ na makorwo matũmĩtwo matuĩrie. Magatuĩria. Makaheana nĩ thĩna waku. Shida ni kwako. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Guoko gwaku nĩ gũtigio gũta nĩ kũguũrie maandĩko. Arĩrĩria iburi rĩaku. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ. Mũrĩ o kuona thayũ na mwĩna hinya wa Ngai. Ngai ndakĩmũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Twaranĩrie niĩ nawe. Ti tũke haha gũcuka ng'ania kana kuuga ũhoro wa ng'ania. Tareke ngwĩre njukũ iria ciĩ cama mũno na cingenagia nĩ cia gũcuka mũrũ wa Ngai. Nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũhotani. Tũngĩtinda tũgĩcuka Ngai ũguo. Wĩ mũhotani. Niwe mwene thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amũtungate. Na mũgĩo nĩ hinya wa Ngai.
na mugĩo nĩ thayũ wa Ngai, na mũtikae gũtigithĩria ũrĩa mũreka, atakĩrĩ ũru mũreka. Na ũrĩa ũkũigua tekũrara kwa kehera mbere ya icembe, ndakagiria andũ arĩa marenda kũrĩma marĩme. Mwathani aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Jesu mũrũ wa Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Na wabatara ũndũ, hũrĩra thimũ direct. Niĩ ndirĩ mũndũ ngũtuĩte mũrori wake, nduĩte mũrori waku. Nyandĩkĩra message ũnjĩre, we Akibishofu, nĩ ndĩrenda kwaria nawe. Na ndirĩ mũndũ njaga gũcokia thimũ yake kana message yake. Ũguo na inyuĩ mũtikagerere tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Tũgũtinda mũke. Ona ũngĩenda kũni surprise, ni surprise wewe peke yako, achana na watu wengine. Bwana asifiwe sana. We niwe wekirwo mũrigo, tiga gũkuithia andũ angĩ mũrigo. Wateithio kũgũrĩra gacatire kana tũthogithire, ngũrĩra niwe wakuithio mũrigo. Tiga kuga rekei tũgũrĩre Bishop tũcati. Asa ruta wĩra waku ũrĩa warĩrio nĩ Ngai ũrute. Na ndagĩa na bata, tarekei ndĩmwĩre, ingĩgĩa na ibataro rĩa kanitha, rĩgiĩ ũndũ ndĩrenda, niĩ ndingĩtigĩra kũmwĩra. Tiga ũguo nĩ kuoya thimũ na na mbere na hũrĩte Ngai akoragwo arĩtie na inyuĩ. Nĩkĩo nyonaga rĩngĩ hatirĩ bata. Ndigatuĩke mũrigo kũrĩ we. Ndũkonage thimũ yakwa, noga kwĩna project Theophilus. Ngai akoragwo arĩirie itugĩ. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Tondũ nĩ Ngai wa ciama. Nĩ Ngai wendaga twĩtĩkie. Ndingĩa thimũ ngũhenie. Ngwĩre atĩ ndĩna ka project ngwendaga twĩke. Na ithuĩ nĩ mũĩ tũtiĩkaga harambĩ na cia gwaka makanitha. Arĩa megwĩka nĩ meke. But mimi siyuko hapo. Niĩ ndirĩ hau. Ĩyo ti Theophilus ĩrĩa handĩte. Ĩrĩa handĩte yetagĩrĩra Ngai. Na niĩ nĩ nyonete Ngai akĩ-provide indo ciake cia wĩra. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki ndiagaga andũ a kũmĩkararia. Ona arĩa mamĩũĩ no aingĩ. Na mĩkararia no aingĩ. Tiganai na akararia. Tiganai na arĩa moĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũnabii. Na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtĩra ũndũ ũcio na wetio mbeca cia harambĩ kũiga. Niĩ gwitũ tũtiĩkaga harambĩ. Bwana asifiwe sana. Akibishop witũ. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete. Ũranogia andũ Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrenda njikare handũ mũheni. Atĩ anga nĩndathiĩ kũheana indo kũna. Heanaga ngirĩte. Tondũ Ngai nĩarekaga mũtũme indo. Ngaigua mũgambo wa njĩra ici ti ciaku. Nĩ ciatũmwo ĩ. Kwĩna andũ marathĩnĩka marabatara irio. Kwĩna andũ marabatara mĩtu. Ũkaheana ũkirĩte tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa guoko gwakwa kwa ũmotho gweka, gũtirĩ hĩndĩ kuo ũrĩa ũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ PR ndĩrenda gũthondeka. Ndirĩ rĩtwa ndĩrenda gũthondeka. Akorwo rĩathũkire rĩathũkire tene. Amen. Ĩtĩkiai Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai mwene hinya na mwĩtĩkie mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na angĩkorwo wĩna thirĩ wa kĩgongona ũrĩhe. Angĩkorwo wanagĩa na pledge ya kĩgongona, ona kana nĩ worire ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, iyo ya hapa utalipa. Tondũ niĩ werĩire. Bwana asifiwe sana. Nengera thirĩ wakwa njĩrĩte wĩra ũyũ warũgama rĩ, nĩngeka ũndũ mũna. Wĩra nĩ warũgamire rĩha thirĩ. Harĩa weranĩire. Tondũ wĩna kĩrathimo kĩaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na ithe witũ. Na Ngai arathime wĩra wa moko manyu.
Ngai arathime biacara cianyu, Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Ona wĩ hau rĩ, wĩra-inĩ ũcio rĩ, Ngai akũgitĩre mũno. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai arũgamie andũ ake matige kũruta wĩra kwa Firaũni, nĩ mũkũmaka. Ũguo noguo gũgũikara. Ihinda rĩa Mũisiraeli kuohorwo nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Wega na ũtugi nĩ waku Ngai, tha nĩ ciaku na wĩhokeku nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Tũtigithũkanie na ikuũ ici cia mawaganu, tũtigithũkanie na spiritual death, tũtigithũkanie na premature death. Tũrakua nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tũhe ihinda, Ngai tũhe ihinda, tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria twakaya. Nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi. No wĩ Ngai wa igũrũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai mwene ũhoti, tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũrekere mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrekere we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũrekere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tiga gũtũũraga, tiga gũtũnina, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra athuri aya na atumia tha. Nĩ tũkuĩte ikuũ cia kĩroho, ti itherũ nĩ tũkuĩte Mwathani. Tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ njũĩ mawaganu na mehia maitũ nĩ maragũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mũũru. Nĩkĩo ũrekereirie araika a kũnũha thĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩa itugĩ iria ũthurĩte cia kũrũgama na wĩra ũyũ. Mahe hinya, no mahithe mũno. Anointing yao ndĩkae gũthũkio nĩ ngingo ĩrĩa ĩthũkagia maguta mamo mathondeki, na ĩgatũma maguta macio maikie kĩhera kĩũru. Ngai tũgitĩre. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aithe witũ. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria mahoya maya by Friday, no mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩnyitanĩra kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Arĩa othe makahota gũkorwo mekuo na arĩa makahota gũka. Ngai atwĩhokera na atwĩtĩkĩria tũkorwo na service ya deliverance. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo, tuohorwo waganu-inĩ, tuohorwo mehia-inĩ, tũtigithũkanio na mbara iria tũragerera thĩinĩ wacio. Ngai amũrathime. Ũkĩharĩria gũgoka mũthenya wa Sunday nĩ ũndũ wa service ĩyo ya deliverance. God bless you. Bye bye. Twahota rĩ tũtigithũkane haha rũcinĩ. Thank you. Mathayo 11 mũhari wa 28 ĩkuga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nĩkĩo Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe na nĩrĩo deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai,
ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtheroria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere twanainamĩrĩra Ngai ici, tũkĩmenyaga nĩ ũru tũreka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.